Urimi wa makunu ni urimi uthiete na mbere na kwigira ngumo ta ndegwa ndũ ica ikuhĩ kuria mwaka wa 2023 bũrũri wa Kenya wakũririe makunu mũigana wa tani 480 tani 100 ikendio nja ya bũrũri. Na kuri arĩmi makĩria mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere na kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ na magũrũ merĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka mũrĩmi tũgĩthomithio ũrĩmi wa makunu mũthemba wa oyster na tũrathomithio nĩ mbeũ njĩthĩ na haha nĩ kaunti ya Kiambu. Mwirori wa Kameme TV ino ni tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi na nĩ harĩa tũthomaga maingĩ makĩgie ũrĩmi. Mũthĩ tũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na gũkũ tũkĩte gũthoma ũrĩmi wa makunu mũthemba wa oyster. Nĩ makunu marĩa ũmũthĩ ũyũ mararehera arĩmi matiganĩte kĩgĩna na njĩra nene. Ũmũthĩ tũrathomithio nĩ mũrĩmi Gen Z kana mũrĩmi mbeũ njĩthĩ agakiuga to kũrĩrĩra ihoto no nĩ nginyagia kũrika mũgũnda nĩgetha one umithio. Reke twaranie na mũrĩmi wa ũmũthĩ. Hello Morris, kwero atia? Uri okwega? Ega biũ i? Rĩu ũrĩmi wa makunu ũragwatara na njĩra ĩrĩkũ? Ũrĩmi wa makunu rĩ, reke tuge nĩ ndona wĩ mwega. Nĩ ũndutĩte handũ na harĩa tũrorete nĩ hega. Kaingĩ nĩ tuonaga andũ makĩingĩra ũrĩmi matiganĩte. Nĩkĩ gĩatũmire wewe wĩcirie kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa makunu? Nĩ itũmi nyingĩ iria ciatũmire njoke makunu-inĩ. Wa mbere nĩ haraka, the fastness ũrĩa makunu makũraga. Taruta maya turarima ma oyster mushroom, white oyster mushroom, within 30 days nĩ tũkorwo twanjĩtie kũgetha. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ atĩ ititegemagĩra rĩera, normal climate. Atĩ kana mbura rĩrĩa kũroira season ya makunu gũtikoragwo. No ũrĩme makunu from January to December. As long as nyũmba yaku rĩ nĩ mwĩthondekete wega, nĩ ũgahota kũ maintain condition iria ciagĩrĩire kũu thĩinĩ. No njĩre ũtũtarĩrie tondũ tũrarĩrĩria kĩndũ ũtarĩ ũratwĩra nĩkĩ? Oyster mushroom kana makunu maya rĩ nĩkĩ? Rĩu oyster mushrooms rĩ nĩ type ya ikunu ĩkoragwo ihingũkĩte, ĩkoragwo ihana tarĩ guoko, tarĩ njara ya mũndũ ũrĩa ĩkoragwo open arm. Nĩguo oyster mushroom ĩkoragwo ihana na ĩkoragwo yete shape ya another creature ya the ocean organism ĩtagwo oyster. Rĩu nĩyo yetanĩrio hamwe na rĩtwa rĩu nĩ ũndũ wa shape ĩrĩa ĩkoragwo nayo, ka oval shape haha igũrũ. Na rĩu mũndũ toĩ ũhoro wĩgiĩ oyster mushroom tũngiuga angĩambĩrĩria ha, angĩenda hihi kũingĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ? Rĩu kwambĩrĩria rĩ nĩ gwetha material iria ũgwĩkĩra mbegũ. Angĩkorwo wĩ Mwea no ũtũmĩre ngano, no ũtũmĩre ĩyo ya mũcere. Angĩkorwo wĩ Narok kana wĩ Naikuru no ũtũmĩre ngano ĩyo. Angĩkorwo wĩ ta Kiambu no ũtũmĩre mabebe, no ũtũmĩre mĩcakwe. No nginya no ũtũmĩre mahuti ma marigũ, macoya. No tumine macoya provided ni momo. It uses dry agricultural waste. Rĩu nĩ tuoyaga na the best thing ĩno rĩ, we do not compost. Tita bato nĩ ati no nginya wĩige ũgĩ compost kahinda ka mweri ũmwe. Aca rĩu oya material ciaku rĩ ũkanjĩrĩria process ĩyo ĩngĩ ya pasteurize. Ndaigua wagweta kiugo pasteurization bwana Morris. Ta tũtarĩrie na njĩra njega pasteurization nĩ kuuga atĩa kana nĩkĩ? Pasteurization gĩtaũra na Gĩkũyũ rĩ ingiuga nĩ ta gũtheria. Nĩ gũtheria tũratheria substrate ĩno itũ kana material ici citũ rĩ nĩ gũcitheria tũracitheria tondũ ciũkaga ciena gĩko, rĩngĩ nĩ ciũkaga ciena mbegũ ingĩ either ngano kana ya mũcere kana ona mbembe cirĩ kũu thĩinĩ. Na rĩu ũngĩkĩra tondũ rĩu nona nĩ ta wathondeka ka humus, gathumu kega, rĩu agathome nĩ cikũgerminate. Rĩu kũ pasteurize rĩ you remove any contaminant, kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩngĩũka gũthũkia makunu ũgakĩeheria. Nĩyo ĩtũtaga rĩu pasteurization. Mũbango ũyũ wa kũhiũhia kana wa pasteurization ndĩrona wakĩtie mwaki haha na ndiramu, ta tũtarĩrie makĩria igũrũ rĩgiĩ process ĩno ya mwaki ũyũ. Rĩu ndiramu ĩno itũ rĩ nĩyo the second phase kana ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa gũtheria mĩhuko ĩno itũ. Ya mbere nĩ harĩa tugire cold pasteurization ina calcium hydroxide. Rĩu twarĩkia gwĩkĩra ĩyo calcium hydroxide, twarĩkia kũmĩkĩra mĩhuko-inĩ ĩno itũ tũmĩrehaga drum-inĩ ĩno, twĩna kamesh twĩkĩrĩte kũrĩa thĩ na tũgekĩra maĩ lita 30 ĩkuhĩrĩirie karaini gaka gaitũ ka mbere na nĩmo maranjia gũ steam. Tũcokete rĩu tũgabanga mĩhuko ĩno itũ haha thĩinĩ nĩguo tũkũmĩ steam for 2 hours continuously. Mwaki witũ wahora tukanjia taima rĩngĩ nginya mathaa merĩ mathire ĩgĩ pasteurize.
Haya riu ikereka ria gatatu ri ni kumaruta haha tumatware nyumba-ini itu. Nyumba ino ithutha witu is a hybrid house. Ni tumikaga eta incubation na ni tumikaga eta grow house. Thutha wa kuhanda mbegu citu no nyende tutaririe cigagwo ha na process ino irumagirira na njira iriku. Ni gukinyite ikereka ria gatatu na niyo incubation nyumba-ini itu. Riu hau thiini wa incubation ri riria wekira mbegu wanjagia gutara thiko 18 kana thiko 28 niguo ihote gukorwo icolonizete. Mbegu ino iri iguthie colonizaga substrate itu igethaga irio. Gucolonize ri ni gwetha igukorwo igetha irio. Gucio ni rona tumiko twitu tha ici ri it is brown in color kana it is chocolatish. No riu wekira mbegu ri mbegu nayo mycelium ira rutaga ri kana rurenda irutaga rurenda rwa white rugathia rutravelite kuma ha iguru nginya rukinye na thi ni ruo ruyaga thiko icio 18 kana thiko 28 na riu hau ni he condition iria wagirwo ni kurora thiini wa incubation house na condition icio ri ni temperature ikorwo iguru hanini ikorwo irathakira between 25 degrees nginya kindu 26-28 hau. Mwakire wa nyumba ino no nyende tutaririe uthiaga atia kana murimi agiaka nyumba yake na njira iriku. In fact kaingi muno andu amera nyumba ya makunu ri what comes to mind kana kiria meciragia ni nyumba ya ndoro ni tondu nicio cierathondekagwo hau gatene. Andu ni mathondeka nyumba cia ndoro tondu wa mbere wiigu ni kuhota kuiga wiigu wega muno na ringi ndikona rugari muingi na ndikona heho muno. Riu ni ratumikaga muno no riu igakorwo very costly guthondeka nyumba ya ndoro tondu iguikara ikigwaga ndoro ukimerenovate gatene koguo it will keep on ikiraga mbeca ciaku. Riu nyumba teno iria twinayo haha thutha witu ri ni ya mbao. Riu no uthondeke nyumba na mbao, no uthondeke na mathirefu, no uthondeke nginya na nyeki. Nyumba yaku as long as material iria yaku nawe ni rahota ku make sure ni regulate temperature. Kindu kingi turegaga muno mundu guthondeka nayo ri ni mabati tondu namo ni mahiuhaga rimwe muno sana. No iko wi mena tara ya rimuru mena timboroa na kukuria kwina heho fiu you can get away na nyumba ya mabati. Ndirona nyumba iria wakite we ni ya mbao ona ri na mianya kundu kumwe no thiini ni irahota gukorwo na conditions iria ciagirire ta tutanirie uhotete gukorwo ukiachieve oguo na njira iriku. Mwena wa thiini ri tukirite karatathi ka black all through across the house niguo ndigakorwo ikiingiria riera kana mianya yo ri guko kwina tutambi turaingira kou tondu another challenge yukaga ni tutambi tungingira nyumba yaku tukurehe mirimu na riu twanjie ku infect nginya mihuko yaku. Koguo ithuĩ twikirite iratathi thiini. Ndirona nyumba ino no nginya kinyanirie ikiro cia utheru iria ciagirire. Uhotaga atia gutigirira ati utheru wa nyumba ino ni wakinyanirio na gutire na bacteria kana kindu kingi utheru uyu kinyanagirio na njira iriku? Riu kuria ri ni kuri iratu mundu ekiraga. Riu ni ta iria ko ihana lab kana theater. Ukiingira kou ukaruta ri ndungiingira umite gicoro kwa ng'ombe ukena gumboot icio wingirite kwa makunu. Aca ni ukuingiria giko kana contamination. Riu either ukairuta iratu iria wena cio ugekira iratu ingi kana iria wena cio ri ukaingiria ka foot bath. Ithio tuigaga karai haria kena mai treated tukaingiria ku thiini ukaingiria maguru ugacoka uka access nyumba yaku niguo igakorwo already you are maintaining hygiene. Utheru ni kindu kimwe very important thiini wa makunu. Ni twarikiriria thiko ici rauga 18 nginyagia 28 18 to 28 days. Thutha wa hau ri tukithiaga ikinya ririko ni ririko rirumagirira. Haya riu wani na thiko ciaku 28 ona ni tuciete thiko 30 mweri umwe wa incubation ni arikia mbegu ni arikia gu colonize substrate yaku mihuko wothe ni watuika wa white nginya guku thi. Riu no woe muhuko waku either ucurie na karurigi kana uigirire shelves ini niguo yanjiririe riu kuma. Na riu riria wanina thiko icio ri na ni wacuria kwindo ugucenjia nyumba-ini yaku akorwo witani na wina hybrid house ri riu no ucenjie riu kuria tukuhinganithitie muno na maratathi ri riu uhingure niguo riera rihote riu kwanjia kuingira tondu riu gwakinya ni fruiting gukwenda oxygen niyo is required when it comes now to fruiting. Riu na temperature nacio cikuruke thi ciko cie below 20 degrees Celsius riu na hau ikunu rikuhota gukura riu muno. Na thutha wa uguo tuthiaga ha? Riu thutha wa uguo ri ni kugetha in after 3 to 5 days ikunu riaku ni rikumira ni kugetha na no ugethe kuma mieri 2 nginya mieri 3. Alafu undu ungi very important gutariria
nĩ atĩ makunũ makũraga in flashes. Flashes nĩ kuga atĩa? Nĩ wagetha ũmũthĩ, waingĩra nyũmba yaku, wakora cipinĩte, ciumĩrĩte kumĩra. Wagetha marĩa mothe manene, another thing tũgethaga ikunũ rĩa kinya the size ya guoko. When it's about, the cup is about 4 centimeters, ama 4 inches. Iyo nĩyo ũgethaga, ũgathiĩ ku package. Rĩu wagetha rĩ, this also takes some time. No ũgethe thikũ ta 4 mũrũmanĩrĩrio, rĩgĩcoke rĩgakira. Ũkarehe thikũ ingĩ 3, ingĩ cikoimĩra. Rĩu ũkũgetha like that for about 2 to 3 months ũgethaga makunũ. Kiratathi kimwe ta giki kia nylon giki wikirite substrate no nyende tutarĩrie gikoragwo gikiruta hihi makunũ maigana atia, muigana wamo nĩ ũrĩkũ hihi? Productivity ko depend na kilo iria wikirite harĩa cia substrate na also mbegũ ĩrĩa ũratũmĩra. Mũhuko ũyũ witũ twĩkĩraga kilo 2 nginya kilo 3 cia substrate. Tũcoka tũgekĩra gram 50 cia mbegũ. Ĩyo nĩ gũkũhe kilo 1 kana kilo 1.5 ya makunũ in that period ya mĩeri ĩyo ĩrĩ. Yes, rĩu ĩkũhe about 50 to 60% conversion. Rĩu ĩcenjie rĩu ĩtige gũtuĩka rĩu substrate ũgethe rĩu makunũ. No ndũgũkĩnina kĩndũ gĩothe hau, ĩgũtigara at about 40%. Ĩyo rĩu nĩyo substrate ĩrĩa wona rĩu ĩikarĩte hau wiki 3 gũtirĩ kĩndũ kĩroima, ũkamenya rĩu mũhuko waku nĩ wathira, no ũkaũruta ũkatwara mũgũnda. The best thing either spend substrate rĩ, no ũmĩtũmĩre ĩta organic manure kũrĩma indo ingĩ. No ũtũmĩre horticulture, no ũtũmĩre kũrĩma nyanya, ĩta mulching kana karati ũkamĩita kũu mũgũnda. Nĩ substrate njega mũno. Harĩ substrate yaku kana indo ici nyũmũ ũrathondeka nacio makunũ rĩ, we haswa ndona ũgĩthondeka kũhũthĩra kĩndũ specific. Ta tũtarĩrie we nĩkĩ ũhũthagĩra na gĩtũmi gĩaku kũhũthĩra kĩndũ gĩkĩ nĩkĩ? Kawaida ithuĩ gũkũ kwa Livingstone's Farm kana Mycelian Foods Limited tũtũmagĩra substrate ya wheat straw. Tugatumira wheat straw nĩyo nyeki ya ngano, tugatumira mura na wheat bran. Bran ĩrĩa ĩgũragwo tu kwa agrovet-inĩ. Ĩyo nĩyo tũtũmĩrĩte thaa ici. No kwĩna formulation ĩngĩ tũracenjia ya magwa. Magwa nĩ sugarcane bagasse. Cukari ũgĩthondekwo rĩ, nĩyo ũrĩa hinyagwo ta ngogoyo. Rĩu kĩrĩa gĩtigaraga magwa macio rĩ, makome shredded. Macio nĩ onamo nĩ tũratũmĩra tondũ kwĩna ĩyo nĩyo tũreka reproduction from now going on. Tondũ one thing cost yayo ĩthĩ mũno, and then productivity nĩ ĩraruta mũno. Ĩyo tũramĩtukania na kĩndũ kĩngĩ gĩtwo cotton husks kana cotton ĩrĩa tũmĩkagĩra gũthondeka nguo rĩ, yarĩkia kũrutwo mbamba yagethwo rĩ, kwĩ ĩrĩa ĩtigaraga husk mbegũ-inĩ. Ĩyo nĩ ĩna nutrients mũno na nĩ tũracitukania ciothe hamwe na magwa ĩgatuĩka substrate. Mũrori wa Kameme TV nĩ twacokereria kayo ka mũrĩmi gĩcunjĩ gĩa kerĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma maingĩ megiĩ makunũ. Na haha tũgũkorwo tũgĩthoma igũrũ rĩgiĩ ũrĩa ikunũ rĩrĩ rĩkũraga na mũthia ũrĩa rĩcokagia mbeca. Nyitanĩra na ithuĩ. Morris tuma kũrĩa rũgongo na twatiga nyũmba ĩyo ĩrĩ kũu rũgongo, rĩu twĩ nyũmba-inĩ ĩngĩ. Ta tũtarĩrie ũtiganu wa kũrĩa rũgongo na harĩa tũrĩ thaa ici. Ĩrĩa nĩ incubation, rĩu gũkũ nĩ grow house, gũkũ nĩ kũrĩa tũkũragĩria. Difference nene mũno gũkũ kũrĩa kuma na nduma tũhinganithĩtie kũndũ guothe, gũtirĩ rĩera rĩraingĩra kuma na nja. Rĩu gũkũ nakuo tofauti nĩ ndirica citũ nĩ tũhingũrĩte, cikaraga cihingũkĩte nĩguo rĩera rĩhote kũingĩra. And then gũkũ thĩ nĩ tũitaga maĩ. Maĩ macio mateithagia na unyevunyevu, humidity ĩkorwo igũrũ, wĩigũ ũkorwo wĩ igũrũ, rĩu na rĩera rĩkorwo rĩgĩcera. Nyũmba ĩno tũgethete makunũ haha for about 4 months now, rĩu nĩ gũthira nĩ kũrĩkĩrĩria mararĩkĩrĩria. Na nĩguo makorwo magĩkũra rĩ, heho no nginya nyũmba ĩyo ĩkorwo ĩna heho, temperatures tigakĩre 20 degrees. Ririkana kũrĩa kũngĩ tugire cithakĩre kuma 25 nginya 28. Rĩu haha tũrenda gũkorwo cikorwo ciĩ thĩ temperature, gũkorwo kwĩna kaheho. Kũrĩa igũrũ ũgũtũtarĩria atĩ mũrabatara carbon dioxide. Hihi haha ũrabatara kĩ? Haha nao nĩ the opposite. Ha nĩ rĩkĩtie gũcolonize mĩhuko itũ, it's ready now for pinning. Rĩu ndĩra need CO2 rĩngĩ, ĩra need rĩu oxygen. Oxygen nĩ ĩtũmaga makunũ rĩu moimĩre metal pinheads. Ũcio thutha wakwa mũrori nĩ ekuona kwĩna tũrĩa tũroimĩra. Rĩu manjagia ũguo magathiĩ makũrĩte, arabu ũndũ ũngĩ ũkũnjũrĩtie nĩkĩ twendire mũno kũrĩma makunũ, nĩ the fastness ya ũrĩa makũraga. Kaingĩ nyonaga makunũ magĩkũrio marĩ shelf-inĩ, ndionete magĩkũrio na njĩra ĩno. Ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩtũmi gĩaku gũcuria makunũ maku?
shelves ũngĩkorwo wĩna shelves rĩ na wĩ mũgũnda-inĩ ta ũyũ tũrĩ rĩ, mbĩa cikũingĩra ciĩhithe thutha wa shelves-inĩ iria citũ. Waigĩrĩra makuno maku ũgakora na thutha nĩkuo mbĩa cithondekete mũciĩ, ikarĩa bagi ya gũkũ mbere ikehitha na thutha igathiĩ gũciarana, and it is doing that no ira spread contamination thĩinĩ wa makuno maku. You will end up losing a lot of money from that. Rĩu nĩkĩo ithuĩ tuonire nĩ wega gũcuria. Kaingĩ mũndũ aingĩraga ũrĩmi-inĩ nĩgetha amathe mbeca kana nĩgetha agĩe na umithio. Tũtarĩrie umithio wa ũrĩmi ũyũ wa makuno kũringana nawe ũrĩa wonete. Okay, tuingire rĩu mbeca-inĩ. Ithuĩ twĩ Mycelia and Foods Limited nĩ twendagia mĩhuko, we sell the ready bags 200. Kamũhuko kamwe twendagia ciringi 200. Kamũhuko gaka kamwe rĩ gegũkũhe kilo 1 ya makuno in 2 to 3 months of harvesting ũkĩgethaga. Ũkĩrĩkia mĩeri 3 nĩ ũkorwo kinyĩtie kilo yaku. Kilo 1 ya makuno rĩ tondũ ithuĩ no tũgũraga, we buy back, tũragũra na 520. Rĩu ĩkorwo wĩna thoko ĩngĩ, markets differ. No kũrehe mũndũ ũngĩ ũkũgũra na 400 gwa kilo, ũngĩ ũkũraga na 600, but for us we are buying at 520. Nĩ tũcoke na thutha. Nĩ wakagũrĩte kamũhuko kau kuma kũrĩ ithuĩ na 200. Nĩ twakũgũrĩra kilo tondũ kamũhuko kau kamwe karuta kilo 1. Kilo nĩ twakũgũra na 520. Wangĩrutithania 520 na 200 ũgũtigana na 320. 320 rĩ nĩ ũkorwo na overhead cost kana operational cost iria ingĩ cia nĩ ũkũgũra tupaneti, wĩna mũndũ wa wĩra, wĩna thitima, wĩna maĩ. Rĩu ũngĩheria igana rĩngĩ rĩ nĩ ũkuona ni wĩna income kana wĩna profit ya ciringi 200 ma 20, 180. From 180 to 220 nĩyo profit yaku. Gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ o wothe kũingĩra ũrĩmi-inĩ kana biacara-inĩ nĩ gũthondeka baita. Tũtarĩrie thoko ya ũrĩmi ũyũ ihana atĩa na rĩrĩa waingĩraga thĩinĩ wayo ya gũtwarire na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ndathiaga door to door ngĩũragia andũ kana nĩ mekũrĩa makuno. Rĩu makanjũria atĩrĩ ona nĩ ngũkĩgũra mwanake nĩ ũkĩrutĩte wĩra nĩ ngũgũra, nĩ wandarĩria benefits ya makuno no ngũruga atĩa? Rĩu ĩyo nĩyo yarĩ challenge ĩyo ĩngĩ. Thoko no nginya ũngĩamonirie ũrĩa mekũruga nginya makuno. Ngakĩigua atĩ ndwakĩambĩrĩirie igũrũ mũno no kwarĩ na mathĩna, no hihi thutha-inĩ kana ũmũthĩ ũyũ thoko ya makuno ĩhana atĩa na nginyagia demand yayo kuma kũrĩ thoko? Demand kwĩ research ciĩkĩtwo nyingĩ mũno, imwe nĩ yekirwo nĩ NAFIS mĩaka igana ona mĩhĩtũku, ĩkĩonania mwaka ũmwe gũkũ Kenya kwĩna demand ya 1,000 tani 1,200 o mwaka cia makuno. No production yarĩ tani 500 mwaka-inĩ ũcio. Ũguo nĩ kuonania tani 700 nicio ciraga thĩinĩ wa mwaka in terms of demand. Demand nĩ thiĩte igũrũ na production nayo no ĩthiĩte igũrũ. Rĩu nĩ tũrakena tondũ ona nĩ tũreka maũndũ mangĩ ma value addition. Nĩ gũkuonia ũrĩa tũromithia makuno na solar dryer, tũgacoka tũkama mill into powder, rĩu tũgathondeka products ingĩ. Rĩu demand rĩ to nginya ũmarĩa me fresh, no ũmarĩa me dry na no ũmarĩa me powder. Rĩrĩa twarĩa makuno tũtarĩrie moguni marĩa kana the nutritional value ĩrĩa ĩraingĩra mwĩrĩ-inĩ wa ũrĩa ũkũrĩa makuno ihana atĩa hihi? Makuno rĩ kĩrĩa makoragwo nakĩo kĩingĩ nĩ protein. It's very high in protein, up to 30% ya makuno macio into 100 grams, nĩ ũkuona up to 30 grams nĩ protein ya makuno. Nĩ gũcoka ikorwo ĩna kĩndũ kĩngĩ twĩtaga zinc, ĩna phosphorus kũu thĩinĩ na minerals ingĩ cia kũgethia detoxify mwĩrĩ iria twĩtaga selenium. Antioxidants nĩ citeithagia mũndũ ũngĩkorwo ũrĩte indo nyingĩ ciragũthũkĩra mwĩrĩ-inĩ, ũrĩa makuno it will help in detoxifying. Nĩ ĩkoragwo ĩna anti-inflammation. Andũ nĩ wonaga rĩngĩ marwarĩte mena mĩrimũ makanjia kũimba magũrũ kana maĩ makanjia kũretain mwĩrĩ-inĩ wake. When you eat mushrooms it will help in removing that inflammation. Ndigwĩciria andũ aingĩ makĩria a gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa kĩrĩma nĩ mamenyerete kũruga makuno. Tũtarĩrie mũrugĩre wamo, mũndũ ndagagĩthiĩ akĩruge makĩaya gũgĩcama ũrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩcama. Nĩ ndoiga nĩ protein nĩ ta nyama, koguo na mũrugĩre wa makuno rĩ no ta nyama o ũrĩa tũrugaga nyama. Ũkorwo na gatũngũrũ gaku, ũkorwo na tũmaguta twaku na kanyanya, wambe ũthondeke kĩrĩa twĩtaga rojo. Ucoke rĩu makuno maku korwo matinĩtie wega,
Rojo yaku yahĩa ũke wĩkĩre makunu haha thĩinĩ uruganie nginya ciiguane ũkunĩke weterere yume maĩ. Makunu me about 80% water. Maruta macio maĩ ũgoka rĩu ũgaikara ũkĩrugaga between 7 and 10 minutes makunu maku mekorwo mahĩte. Harĩ mĩaka ĩngĩ 5 yũkĩte kana mĩaka ĩigana ona yũkĩte rĩ, nĩ ndĩramenya ndũngĩenda kana ndũkwenda gũkorwo ũrũgamĩire o haha. Mĩaka yũkĩte ũreyona ũrĩha kana nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda gũkorwo ũkinyanĩirie? So nĩ ndĩrona mĩaka ĩgũka rĩ nĩ tũkuona value addition nyingĩ mũno cia makunu, tondũ kaũndũ ithuĩ twĩkĩte nĩ tũrathondeka kĩndũ gĩtagwo mushroom cookies na powder. Twarĩkia kũmithia ikũnũ ritũ tũkarĩthĩa rĩgatuĩka mũtu. Mũtu ũcio tũkoya only 15% tũgatukania na wangano tũgathondeka cookies. Rĩu kwĩ andũ mangĩthondeka mandathi, kwĩ andũ mangĩthondeka cabaci kana ũcũrũ, no wĩkĩre powder ĩyo wĩkĩre ũcũrũ-inĩ. So you can use it in other ways. Tũngiuga a Kenya moete makunu atĩa, tondũ nĩ tũramenya aingĩ ao rĩngĩ matiramenyaga ũhoro wa mĩrĩre ya makunu, nĩ kũrĩ irio iria maramenyerete. No ũmũthĩ ũyũ Kenya nĩ mahĩmbĩirie makunu. Tũkĩanjĩrĩria ona mũno nĩ twaragio makunu nĩ marĩagwo. Are you sure? Rĩu makawora ĩta kĩũndũ kĩngĩ kĩna thithi gĩkĩrĩo. No rĩu twarugĩra andũ, ndakora nĩ ndarutire wĩra mũingĩ mũno wa kũrugĩra andũ door to door, ngĩmacamithagia. Rĩu mũndũ arĩa aigua nĩ ta nyama rĩ, akauga haya ĩno karĩ nyama ndĩrarĩa. Rĩu nĩ rathiĩ kĩũĩkagĩrio na njĩra njega mũno. No nyere tũrigĩrĩrie na kũndarĩria kana uge waku kũrĩ arĩmi na arĩa marenda kũingĩra wonjoria-inĩ na nginyagia mbeũ njĩthĩ makĩria aya Gen Z arĩa ndĩrona mũtiũranĩtwo nao mũno, nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩmahe makĩrĩagĩre ona thutha-inĩ igũrũ rĩgiĩ makĩria ũrĩmi na mũno mũno ũrĩmi ũyũ wa makunu? Niĩ ingĩmera andũ arĩa othe maratwĩrorera nĩ atĩ ũrĩmi wa makunu wĩna mbeca, nĩ tũtige gwĩtigĩra kũrĩma. Let's go back to the farms. Thank you mũno Morris nĩ gũtũtarĩria maũndũ maingĩ na gũtũthomithia ona gũgĩtũhe njĩra njerũ ya gũkĩmatha na gũthondeka mbeca. Karibu sana. Yes, na ndakena mũno nĩ gũka twathoma na inyuĩ hamwe ũrĩa tũgũkũria makunu. Na rĩu nĩ ũkĩũĩ kwa Mũgĩkũyũ nĩ tũkorwo tũrĩ atana, ndũngĩgĩka ũguo twage gũtuga kanyamũ. Koguo nĩ ndĩrenda gũkuonia tũgethaga makunu na ngũgethere gapanet kamwe. Ũguo ndagũtarĩria kũruga rĩ, ũthiĩ ũnjĩre kana nĩ megũcama ta nyama, ũguo ndĩrakwĩra. Koguo karibu tuone ũrĩa tũkũmagetha. Yes, koguo rĩu mĩhuko waku witũ rĩ, makunu moimagĩra ũguo. Moimĩra rĩu nĩrona gĩkĩ nĩ kĩnene kĩ hakuhĩ gũkana tarĩ open arm, njara guoko ũrĩa koragwo ĩhana. Ũkamenya rĩu mamerĩndĩ kũgetha. Na rĩu kũgetha ũgethaga mothe hamwe, ũkanyita ũgagĩmĩkonora ũguo wega ĩkoima. Rĩu nĩ tũgethete, rĩu tũgũthiĩ harĩa metha-inĩ tũtinie mĩkori ĩno, tondũ mĩkori ĩno nayo ndĩthiaga thoko. No ũmĩtige rĩu gwaku mũciĩ, nĩ ndĩ ta mũrĩmi, ũmĩtige kũu mũciĩ, rĩu no ũthondeke thubu nayo, no ũmĩũmithie into powder, no rĩo ndĩthiaga thoko. Rĩu twagetha makunu maitũ, tũkaga kũmapakĩra haha, no nginya ũgĩkorwo na kahiũ ga gũtimia mĩkorokori ĩyo, ũkorwo wĩna gakĩrĩa ga chopping board, na rĩu tuoyaga makunu, o kweheria ũguo tu, o gũtheca ũguo ũkeheria, ĩgatigara ũguo. Gwakinya nĩ gũpakĩrĩ, tũpakaga tũpaneti-inĩ tũtũ twa plastic, gaka gakuaga 250 grams. Rĩu gũpaki twanjagia na marĩa manini nginya marĩa manene. Na gũpakĩrĩ rĩkorwo rĩrũgamĩte ũguo, rĩtigakorwo rĩinamĩte, tondũ na gũkũ thĩ, ici nĩ gills cikoragwo gũkũ thĩ, cindaga cikĩoneka mũno na igũrũ, icio cithiaga na thĩ ũguo. Rĩu gũpack no nginya ĩkorwo ũguo, ũkĩopakĩte ũguo nginya igũrũ ciothe thĩinĩ wa paneti-inĩ yaku. Tũrĩa tũnini tuothe twathira rĩu ũgoka marĩa manene, ũkaigĩrĩra. Exactly, koguo rĩhana ihũa. Nĩ tũcokaga rĩu tũgakohanaga na ga cling film. Tũtikĩraga gĩkunĩko igũrũ, ga cling film tu noko ũgwĩkĩra, gacoke rĩu gagĩthiĩ thoko. Na rĩu kahana kĩndũ kĩega mũno. Rĩu tũtũ ndenda ũthiĩ ũgerie kũruga ũguo ngwĩrire, ndagũtarĩria ũnjĩre ũrĩa mahana. Thank you mũno Morris. Thank you. Ũmũthĩ mũreri wa Kameme TV twathoma igũrũ rĩgiĩ nyama kana makunu. Nĩ maragĩcama ta nyama na nĩ tũgĩthiĩ tũkĩmenye
gacokia ngatho nginyagia kiumia giukite riria tugathie na mbere na guthoma urimi ta uyu, urimi wa raithi, urimi wa kumatha mbeca na matuko matari maingi. Tucemanie kiumia giukite. Ni njitagwo Bataro wa Mwangi kuma Kameme TV.